he andå mahå rä ra first lady wa gwakwai mauga nä må hea wa maina å ramå he mbeca gå tirä gä rå ta kä u må hea ona ndaheanaga mbia ona ndaheanaga nä må kora å cio yes nä gabana å ranjä rire å guo no menye andå acio nä oru rä andå acio mahå ra marä two maitå kå henania rä mekwahå rä ra my cousin Chege wa Julius rä u akarigwo atä o må he å rä a njå na ndä na namba yake yes he ndå merä gä te kå ringa wapi o 70 mamwä rä te atä nä Jeff Kuria andå acio matirathiä wega na by the way for the record maugaga atä nä ithuä tå raheana mbeca handå-inä ha Safaricom gå tirä Safaricom nä marä namba yao ya call center zero nyingä åguo tå tingä heana mbeca handå-inä hau atä nä andå arä a mena namba ya tene marariwa andå nä gwä ka atä atä gå korwo na namba teyo macio nä maheni namba ya inoro nä 0722 200 720 kana 0735 989 989 yes na gutiri hindi tugakuhurira ori tukurie kana wina thimu ingi hau gutiri ati taru he mundu rahurire ningi uretwo muriithi ni wakore gwitu mona ati mareragwo matume 3,000 matumirwo 75 we ona gutiri kindu ta kiu uguo we waiywo ri we ndugatuigwatie no acio mahuthagira maritwa maitu gutunyana na meka miti acio ngai aromona gutanatuka meka miti kuu ni kuo matindaga uguo ri gutiri tugakuhurira thimu tukwire ati we wina thimu ingi hau gutiri tugakuhurira uguo na twakuhurira ri ni ukwiigwa inoro-ini ta imagine mundu agikwira uraheo kiheo gia Safaricom na arakuhurira na namba ya mutambo ungi no nginya ukorwo ukiukira onawe na kwanja muhe wa maina tiga magatheti na guthoma news ni nduraga thimu kuhe mundu kiheo mundu ndagatunywo na ritwa ria mundu wa Wanjiku ni ne huragira mundu no ni riera-ini no keigua mundu akwira ni Jeff Kuria ri mwirereke njikire inoro nyambe njigue waigua nduraigua ri mwire hatiri undu ungi mwire ahe ndaricuka haya reke tuthie moja kwa moja nginya kuria gatheti-ini citu ngatheti-ini ya Taifa Leo ni kumuramura Faith Milka Nyambura uyu ni wa kuria gwa family ya mutongoria wa keri wa bururi Daniel Moi nyakoretwo agicangithia mbeca nigetha atware mwana wake thibitari ni kuri family imwe irauga ati ni yatiganeirio ona thengia ya gukorwo ati family no ni yatigirwo tonga wa ciringi bilioni 300 kuri andu ao marahoya 2.5 million ura watwarithagia safari rally egwitwo Jonathan Toroitich narahoyaga ciringi milioni 2.5 ici cia karatathi-ini ga keri ati kwa family ya Moi ti kwega kurerikana familia ya Moi si kuzuri kwa Moi yes na kabisa ka mutigaire Moi hau haya ndona uthiete nginya page 9 thie harorera kurugamirira ona gutuika wa mundu gwitwo binti wa leo ri binti wa leo ni githina munene ni githina aretwo Janet Mwangi onia ciro wago cio mundu ucio ni murungaro ni muna wake waroga ni mundu mwega yes uyo hana riri agiturona gakuria gwa Cape Verde timu irarutirwo andu mararakara ndigwo ndona cameraman aratindaga hau yes hari mundu ugaga atiriri ahana mwana wene yes ni mwarimu mucwe haya mwanake umwe ni arathamire nyumba araikara thutha wa gukorwo magucaniirie muhiki na mwanake wa muganga magucania mwanake wa muganga ngwiciria arathire arera ithe na kuma hau mwanake ucio maragucanagiria nake arakorire ngunguni ta 200,000 ciri uriri wake ati ciokire mwendo wa thaa 8 ikimuria akiura agitiga nyumba iyo haya guku ni Makongeni mwena wa Thika kuma hau ri Makupa Mombasa kuri na muthuri ucokete kwa athoni ake agiteta kura kwa mutumia wake mutumia athi araugire ni akoretwo ate kumurora wega uria kwagiriire ni aceragirwo kuinuko na kainuka ringi utuko agoke muriu kumbe muiritu no gwithema arethemaga maundu megie kihiko akinya araugire atiriri ici no itumi iria mundu akoragwo akihe gutiri undu tocio njikaga ndirutanagiria muno mawira-ini gutigirira mutumia uyu wakwa
ndanahũta rĩu rĩ nĩtũrenda gũcoka kwao arenda gũcoka kwa mũthuri arenda gũikara kũu Rembesha Maisha mũthikĩrĩria namba nĩ 052 52 41 tuma ciringi 100 kũrĩ namba yo 052 52 41 ũguo nĩguo gũikarĩte mũthikĩrĩria. Business Daily page 1 irauga atĩa? Karatathi ka mbere ngathĩti ya Business Daily, bũrũri nĩ ũcokete thoko rĩngĩ ya Eurobond gũkomba mbeca iria irakombwo nĩ cia gwaka reri njerũ ya kuma kũrĩa mwena wa Naivasha gũthiĩ Maraba nĩ mũhaka wa Kenya na bũrũri tũrigainie wa Uganda. Ministry ya kĩgĩna nĩ werekereirie riboti ĩno na kiumia gĩkĩ kĩngĩ nĩ rathiĩ kũrĩa thoko-inĩ kwendia kana gwetha kĩgĩna kĩa Eurobond mbeca iria igũkorwo igĩkinyanĩria tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩretwo Phase 2B. Mwako wa reri Phase A waumire kũrĩa mũciĩ wa gĩcũa-inĩ wa Mombatha ũgĩũka gũkũ Nairobi ũkĩhũthĩra makĩria ma ciringi birioni 350. Mwaka ũcio ũngĩ waumire Nairobi ũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Naivasha ũretwo Phase 2B. Rĩu nĩtũkwambia gwaka reri ĩngĩ kuma kũrĩa mwena wa Naivasha tũthiĩ nginyagia kũrĩa mũhaka-inĩ mwena wa Maraba. Rũgano rũu nĩ rũtambũrũkĩtio karatathi ka mbere na rũgathiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ. Hena mbica ya gĩtaraca kĩnene kĩa mũgithi ũkĩgereirwo nĩ mũgithi ũrĩa wĩtagwo Madaraka Express. Na wathiĩ karatathi ga gatano rĩ, rũgano rũngĩ ndona rwambĩtie karatathi-inĩ ga kana rĩ, munini wa mũtongoria wa bũrũri Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua na maminista othe 22 arĩa maratungata thirikari-inĩ ya mũgathe William Ruto nĩ mandĩkĩte andũ 250 wĩra na twakũmahe wĩra ũcio tiguo thĩna. Kũringana na kamĩtĩ ya ũtungata wa mũingĩ Public Service Commission ĩroiga andũ aya nĩ atari kĩũmbe a Gachagua kana andũ angĩ a kũmateithĩrĩria matereba na andũ angĩ a kũmarutĩra wĩra mawabici-inĩ mao na maheirwo wĩra 2023 thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kũingĩra wathani-inĩ. No andũ aya matiaheirwo wĩra na njĩra competitive kana njĩra ya kũrora ũkinyanĩru wao nĩ andũ akorogotwo haha kũrehe harĩa. Nĩ Public Service Commission iroka na ĩraruta riboti ĩyo na ĩroka oro rĩrĩ bũrũri ũrakĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ngarama ya kũrũgamĩrĩra mĩcara. Hena kabica ka Mheshimiwa Rigathĩ karatathi ka mbere na karatathi ga gatano ngathĩti ya Business Daily rũrenda-inĩ rwa CBK tũmenye ũrĩa maũndũ matariĩ kũrĩa thogora-inĩ ya mbeca. Na tũgĩthiaga thogora-inĩ ya mbeca mũthikĩrĩria tũrĩ na namba njerũ o tũrĩa ndĩrakwĩra maũndũ nĩ merũ, mweri nĩ mwerũ, onawe mwĩhoko nĩ mwerũ ũrĩa ũgũkorwo kana ũkĩriũkia nĩ ihinda rĩega. No nyende gũgũtũma kũrĩa kwa namba njerũ tondũ ngwĩrire atĩ kũrĩa kwa BCLB license number ĩrĩa hetwo ũigĩrĩrĩki nĩ thirikari ya kũramata gaciũthi iria wĩiguaga igĩthiĩ na mbere nĩ metĩkagĩria o thutha wa mĩeri 3 nĩ tondũ wa mĩkora gũgacenjio namba. Na rĩu twĩna namba njerũ ĩgwĩtwo 52 52 41 tuma ciringi 100 mũthikĩrĩria kũrĩ namba 52 52 41 ũinũke na kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 1. Oro rĩu ndũkeohe tuma ciringi 100 kũrĩ namba 52 52 41. Tũtigĩtie ndagĩka 18 ndagĩka ici 8 tũthome magathĩti, ndagĩka ici ingĩ 10 tũthikĩrĩrie mũgambo wa mũrĩmi. Reke tũrore ũrĩa maũndũ maracenjania kũrĩa mbeca-inĩ. Dola ya Amerika na ciringi ya Kenya ĩrĩ ciringi 160. Sterling pound ciringi 200 maigĩrĩ nĩrambatĩrĩra ningĩ na ciringi 1. Euro ĩrĩ ciringi 172 na thendi 7. Ũguo nĩguo mbeca iracenjania mũthikĩrĩria na ngũririkania oro rĩngĩ namba nĩ njerũ ĩrĩa twĩnayo ĩretwo 52 52 41 tuma ciringi 100 kũrĩ namba 52 52 41. Geria mũnyaka waku gũkũ maũndũ mahota gũkorwo makĩagĩra. Ũkĩreke tũmuramure ngathĩti ĩno ĩgwĩtwo The Standard atĩ ũhoro wa ciringi birioni 320 atĩ nĩkĩ kũrathiĩ rĩu ningĩ. Ngathĩti ya The Standard kuma karatathi-inĩ ka mbere tũrerwo thirikari ya mũgathe William Ruto nĩ ta karata ĩrotha na kĩ tondũ twĩrĩ na thirĩ wa kĩgĩna gĩa ciringi birioni 320 mbeca iria cioetwo cia kĩgĩna kĩa Eurobond na mathirĩ mangĩ na marĩa bũrũri witũ wa Kenya ũhetwo ihinda rĩa nginyagia mweri wa gatandatũ ũkorwo ũrĩkĩtie mathirĩ maya. Kwaga ũguo tũigwo gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri marĩa makoretwo maremetwo nĩ kũrĩha mathirĩ, na thirĩ ũyũ nĩ ũkoretwo wongererekeire tondũ bũrũri
ciringi itu nĩ koretwo ihatĩrĩirio nĩ dollar, na mathirĩ maya tuoire magĩũkaga me ciringi na in form of mbeca cia Kenya, no tũmarĩhaga na dollar ya America kũrerwo thirikari. Toguo twagweta kuma ngathĩti-inĩ ya Business Daily nĩ tegũcoka ningĩ kiumia gĩkĩ kĩngĩ gwetha kĩgĩna kĩa Eurobond. Hihi nĩ mbeca irethwo cia kũrĩha thirĩ kana nĩ atĩa? Ministry ya mbeca ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Professor Njũgũna Ndung'u nĩ ĩthiĩte thoko-inĩ gwetha kĩgĩna kĩngĩ kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ĩno. Na tũkĩaragia ũhoro wĩgiĩ mbeca, ũrĩa warĩ minister wa kĩgĩna Mheshimiwa Henry Rotich, na ũrĩa waumire thirikari-inĩ ya Uhuru wa Kenyatta thutha wa gũcukĩrwo mahĩtia ma ngukumio ya ndemu cia Arror na Kimwarero, nĩ erĩga cira wake gũthira kũrĩa igoti-inĩ. Ndanaikara nja heho-inĩ mũno tondũ mũthenya wa ira mũgathe William Ruto nĩ aramũheire wĩra kũrĩa thirikari-inĩ akorwo akĩmatara maũndũ-inĩ megiĩ kĩgĩna. Rũgano rũu nĩ ũgũkora karatathi-inĩ ga gatandatũ. Na no ndona cia mũndũrũme ũrĩa ũretwo Kevin Kang'ethe ũrĩa ũrorire ceceni ya borithi ya Muthaiga. Ceceni ĩrĩ ũrangĩri mũnene mũno na aratanyagwo gũkorwo agĩkĩrwo ndege acokie Amerika gũcokia thitango ya kũraga mwendwa wake, no borithi matigakĩmenya arorire na njĩra ĩhana atĩa. Twaima hau twathi karatathi-inĩ ga kerĩ atĩ kwĩna njohi ĩretwo Wanjakoya. Wanjakoya rĩ nĩ njohi yendetwo mũno kũrĩa mwena wa Kĩangai Kĩrĩnyaga, na kũrerĩkana yendetwo nĩ atumia oro ũndũ ũmwe na arũme arĩa marerĩkana mamĩnyuaga ũrĩa kwagĩrĩire. Kĩrabu gĩkĩ gĩa California kĩahingũrirwo mwaka wa 2015 na mũingĩ wa gũkũ nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ kũrĩ maabitha a borithi kũmera kĩrabu gĩkĩ nĩ kĩrendia njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie. Njohi ĩno ĩkoretwo ĩkĩendio gũkũ na ona mathiĩ rĩ macokaga makarekio. Rĩu kũrĩ na kĩeha kĩgũmĩire Kĩangai gĩcagi-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga thutha wa andũ a gũkũ gwĩkora mena ikuũ cigũkinya o 10. Kĩrabu kĩretwo California na kĩendagia njohi gatagatĩ ga ciringi 40 na ciringi 50, na kũrerĩkana mũthenya wa kiumia andũ nĩ manyuire njohi kũu na nĩ macokire magĩkora handũ haceke mũno. Kũrĩ bamĩrĩ ĩkuithĩtie andũ erĩ a nyina ũmwe na marerĩkana no gũkorwo magĩthikwo. Harĩa angĩ morĩte maitho, harĩa angĩ maratũraga makomete thibitarĩ. Arĩ mũthuri wathire akĩnyua njohi kana mũndũrũme ũmwe mena ithe makĩnyua njohi, magĩcoka makĩigua rwĩmbo rũcikĩte gũcika makĩina magĩcoka makĩinũka. Mainũka rĩ nĩ Ngai wamateithirie. Mũtumia ũngĩ wĩ haha ũretwo Agnes Wanjikũ rĩ, mũthuri wake athire akĩnyua njohi, agĩcoka agĩũka akĩrĩa irio, agĩthamba, agĩkoma. Mũthenya ũcio ũngĩ warũmĩrĩire rĩ akĩambia kũigua atĩ andũ mararĩ nao nĩ marakuire na angĩ marora maitho. Mamũguthũkia kũrĩa Njĩgasi atĩ akarigitwo rĩ, makĩrwo marorwo ũrĩa hana nĩ aroneka ndarĩ mwega kana ti mwega, atwarwo thibitarĩ wa Kĩrũgũya. Agĩkinya kũu atĩ magĩcira ũrĩa mekuona mbeca ciringi 7,000 rĩ akĩmathima akĩhurũka. Rĩu rĩ andũ a kũu no kũnegena maranegena, na mbara ĩno ya kũrũa na njohi cia gĩkuũ no ĩrehete gĩthĩna. Ndakora kũrĩa kaunti-inĩ ya kana kũrĩa Bomet, ndakora harĩ mũndũ ũretwo Ahmed Omar arauga atĩ nĩ makoretwo makĩgeria kũrũa na njohi, no nĩ kũrĩ na makĩria ma njohi 700,000 iria makoretwo manyitĩte gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Atĩ makoragwo magĩka operation maita mana hakuhĩ o kiumia. No tamenya endia ya njohi ndiũka nĩ thigari makunyagĩra ikamera thigari nĩ iroka, mahingo ciothe magĩthiĩ makoraga mahingĩte. Kũringana na Alcoholic Drink Control Act ĩrerĩkana nĩ watho ũrĩa wa mũtutho ũrĩa waugĩte andũ manyuage njohi kuma thaa 11 nginya thaa 5 cia ũtukũ, na wikendi kuma thaa 8 nginya thaa 5 cia ũtukũ. He mũcirithania wĩtagwo Justice Mumbua Matheka wa igoti rĩa gũcokia macira riko kũrĩa mwena wa Naikuru. He cira watwarĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Peter Kisang Koech, na kũrerĩkana mũcirithania ũyũ nĩ akorirwo akiuga kweherio kwa mawatho maya nĩ gwatũmire kũritũha kwa macira ma andũ arĩa maranyitĩkana na njohi. In fact ona nĩ kwĩrĩkanaga no hinya mũno mũndũ ũkoretwo akĩrĩkana nĩ arendia njohi ya Chang'aa kana njohi ĩngĩ gũthiĩ gũtuĩrwo nĩ igoti
maundu ta macio nimo marituhitie bara ya njohi umuthi ndiremenya munini wa president ni eguthie kuria mwena wa Kirinyaga tukuigua ria kwaria icio ciigie njohi na ni uhoro tukumulika na njira nene mohoro-ini maitu thaa imwe na weekend ino tuthie umuthi ndirona kwina gatuni kwina page 16 hari muthuri wetagwo Nick Mwendwa ni gukoragwo arugamiriire FKF guku Kenya na hari na FIFA ni yoka na yoka gikari kinyamu kiria gikoragwo giki ni githanduku kiyurite mbeca hari na ni kuri na ithurano cirathi na mbere cia kurora president wa FKF Nick Mwendwa ni arehogora na ni aheo ready aheo ready guku acoka anegena arauga cha ino ndingiheo kandi ndune o uguo nyamu ni rorwo ni VAR FIFA na ore okana mbeca tondu ni urakimenya Kenya ni tugahariria mbitika cia Africa Cup of Nations tunyitanire na Tanzania na Uganda mwaka wa 2027 iria itirihite ni timu ya Ivory Coast athaki ao makikungwira thutha wa kuinukia timu ya DR Congo magathaka na timu ya Nigeria thiini wa final ya ngucanio ici muthenya wa Jumapili utuku thaa 5 no rucio kuri na ngucanio ingi thaa 5 cia utuku South Africa na DRC magetha muhotani wa gatatu na wa kana. Gazeti ya The Standard ni twaigathe twathi gazeti-ini ya The Daily Nation no kumuramura magavana manegenete muno na tugithiaga kuririkane namba njeru ya Rembesha Maisha 525241 tumaciringi gana rimwe kou na maundu maku ni mekwagira ati magavana aria mekuo kwina watho umekirite maida mundu arikia tamu yake ya gutongoria ndari hindi agakorwo agietha giturwa orona hanini arikaraga miaka 5 agacoka gwetha giturwa kaingĩ na kaingĩ tuonaga magavana stari mundu ta gavana wa Kuria Siaya James Orengo ari senator miaka mĩingĩ auma senator agithia thiete o gavana na mweke no atuike MP Mandago araturage gavana aracoka ararugama senator Ken Lusaka ari gavana kuria Bungoma agituika speaker wa senate aracoka gavana ani mumbi wa iguru gavana wa Kirinyaga ari minister agicoka gavana riu ni athie tamu ya gaka ya keri no ni maranegera tondu kwina watho urendekithio ati gavana oima no aikarire miaka 5 agikorwo ni arenda giturwa gia senator kana giturwa kia mubunge na aya ni amwe ya magavana aria mangihutio ni watho uyu na kurerikana ni mwerekera ugukorwo ni ugukinyanirio ukuhutia muno magavana aria makoima mwaka wa 2027 cia mundurume uretwo Kevin Kang'ethe na uria aretharire njera anyitirwo mweri 30 kuria Westlands munene wa thitango cia muingi agitwara fairo yake kuma hau February 5 mundu ucio agiukare mundu okire kumuona kuria Muthaiga na mweri 6 aumire borithi ya Muthaiga agithii uguo na maguru akihaica Paradiso akiumiria uguo niguo Muthaiga ceceni yo yothe ya borithi Muthaiga yes oi ati kwa jathire maguru matheri hari na muthuri na mutumia mararoire na muruthi na muthuri uyu akomete thibitari-ini etagwo Michael Apayu kuria Isiolo ationire muruthi ucemete mutumia wake akiuga mutumia ndangiuragwo eroreire akiombeka kurwa na muruthi akireherwo mfanga akiuringa rita ria mbere ndwaiguire akiuringa rita ria keri au no watiganire na reke tuthie page ya muthia ino ni agatuni ka muthenya wa umuthi guku ni cero ni motungata ma borithi kwina makuburi maingi muno hena gicigo makiyurite meigua guku no tamenya mwikuirwo ri arauma agatembea noyo wiguku uragirite ceceni na borithi eti IG ucio ni IG Jafet Koome yes ati fegire ni kwambiria kugana na KRA andu aria mena ma county kuma na kuria nja wa bururi ithuĩ ni twathira nĩ wa kuria twana njĩra ciothe na Rotich ni aracokire thirikari-inĩ ya William Ruto uguo nĩguo gũikarĩte thank you tukijia hau muthikĩrĩria na mbere itu